Itura ria Kihoto ni rimwe ria matura maria mari na wingi wa andu thiini wa gicigo kia ubunge kia Naivasha kumana na uria gikuhiriirie tauni ya Naivasha. No ihinda-ini ria ciumia igiri ihoru riria rikirite itura-ini riri ni ria wagi wa thitima, wagi uria utumite biacara ta ici iria ihuthagira thitima kuhoma ugicungirirwo ni guthukanga gwa transformer. Ni hakwa mwene ndete nyama ng'ombe igiri cia ng'ombe iria ingi cia firiji ngendia ri mbeca ciakwa cia thoko ritiathira nguruta ku mbeca cia thoko ni riri muhinyirireku muno tondu riri gwika atia na tonye nyiki kwina angi marakaya kwina mikawa kwina andu marendia iria kwina andu marendia irio cia kuria. Hathara ĩrĩa twarĩtwo nĩ gĩthĩi kĩrĩa peke yake nĩ kuma 300,000 haha kuma hĩndĩ ya thitima ciorire. No ũgũtũrĩha no ũkũndĩha kuma thitima ciore rucina wiki igĩrĩ na turatuma customer yani customer wako gucanwo tondu wira itu ni biashara ya thitima guthambia na gucanwo turatumira thitima ru turatuma customer tauni yani watuma customer cio tauni ri ngina gucoka ndaracoka aroherwo njuri tauni. Ni marakara ma wagi uyu macungiriirie aikari aya kumururuka na kuhinga barabara ino ya guthie mai mahiu merekeirie mateta mao kuri kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power mwena uyu. Ithite kuria office cia Kenya Power na ngero jetire wiki ithatu niguo transformer yonekane. Tungiuga ni wiki ithatu ri na haha hena mundu within 1 week atete makiria ma 200,000 ndawa ciake ciiguko ni guthuka cirathuka. Hena andu thamaki cia ni guthuka cirathuka. Andu iria leo ni guthuka rirathuka. Mutucokerie thitima na njira njega nigetha tuhote kwendelea. Riu ta haha gitingi kiria gia kanitha nikiguire gia gwira kanitha githe nduona nikiguire. Riu hau ri githona andu twamahe Kenya Power saa hizi tunawaambia my friend, tumewapatia siku moja na ni ya leo peke yake. Siku moja ni ya leo peke yake. Wakayo kijua kwamba tunataka stima kwa sababu ushuru sisi tunatoa. Ona gutuika aikari aya marauga ni mahurire riboti kuri kambuni ya Kenya Power, abitha utanenda kugwetwo ritwa augite gukoretwo na unyihu wa transformer no guo thina ucio ukehiriria. Na no mwaka tumenye niki kiraria kingi Kengen in haha Naivasha no mwaki uragera kuma Naivasha ugathi matura mangi no ithuĩ nyo tutirenjoi mwaki uyu. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.